Akiaria wabici-inĩ cia CDF mwena wa Ciakago hindi ya mũcemanio na aruti wĩra rũhonge rwa Jua Kali, mũmbunge wa Mbeere ya rugongo GK Ruku nĩ athingatĩte mbeũ njĩthĩ mwena ũcio gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria na gũthoma kothi cia moko kuona itibataraga mĩtaratara mĩingĩ. Ku encourage mwana muno thĩinĩ wa training arĩa magĩkorwo matena certificate cia ufundi tofauti nĩ magũtrainwa nĩ makuthie moshwe thĩinĩ wa kozi icio nĩgetha mahote kũgwata certificate cia kũruta wĩra. Augĩte ihinda nĩ ikinyu wanake na airĩtu mwena ũyũ metĩkĩre kwĩyandĩkithia rũhonge-inĩ rwa mathomo rwa National Industrial Training Authority kana NITA, na thutha wa kũrĩkia mathomo metĩkĩre kwiyunba na ikundi iria ikũmateithia kũgĩa kandarathi kuma kũrĩ thirikari hamwe na kigina gĩa kumahura njeki. Nirenda gucenjia that notion kwamba kwĩna wĩra wa kana kwĩra wĩna wa rume mbukire tondu mheshimiwa wetu nironire nuendete nurenda gutethia ciana cia constituency yake andere tu mavote ku join skills matige gwikara muci. Nĩ ndeto ĩtũgĩrĩtio nĩ athondeki ya indo cia cuma makiuga magũtigĩrĩra gũtirĩ mũruna wao matũra-inĩ agũtigwo na thutha harĩ ndeto ĩno ya gũkũria na gũtheremia mĩtũrĩre yao. Ũboro wĩgiĩ kũgwatana ta ikundi nĩgetha nacio mbeca iria ikuma thirikari aturetere ciao kaivota gũtũteithia thuothe gũtigakorwo kwa mũndũ kavingĩrĩru wa nja ũrĩa wamuthurire na ũrĩa ũtamuthurire thuothe nĩ tũbataranĩtwe na ũteithio wa thirikari. Nake mũmbunge ũyũ nĩ eranĩire kũmanyitirĩra na njĩra ciothe akĩongerera na kuga gũtirĩ mĩeke arĩrĩkaga ĩmahĩtũke. Na wĩra ũcio kana method ĩyo nĩ ĩrasupportwa nĩ watho wĩtagwa Public Procurement and Disposal Act Article 108 iria yĩtagwa Community Based Procurement Method. Iyo nĩ tũgũtũmĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Mawira.